Mwathani agocwo. Mune na Mwathani. Na nindi na kereke ituhoe ni tondu wa kiugo kia Ngai. Jehova Jireh, Mungu wa iguru na thĩ. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunalinua jina lako sababu ya wema na utukufu wako. Ni asante sababu ya asubuhi ya leo umetupea wakati wa kukuimbia, kukusifu na kukutukuza. Sasa umefika wakati mwingine wa kusikia neno lako. Naomba Jehova Jireh uingilie kati, wema wako na utukufu wako uonekane. Wewe ni mwema na ni mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako linakusifiwa na kutukuzwa. Jehova Jireh, karibu unene na watu wako waliofika asubuhi. Kiongozi wa maajabu wenyewe katika maisha yao, wema na utukufu zako zionekane. Na katika jina lako la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na tumeamini. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tukaenda ni ugoma na diagosho. Mwana diagosho. Tutakuwa Reverend George Mugwashege. Na rushini romu ni kwenda kumshokeria ngatho ni tondu wa gukinya tene. Na Ngai romu ikawega na Ngai amwende na amuhe kiria gitumire mukinye rushini romu. Amen. Praise the Lord. Kuri andu mekaga maundu tondu ni mareko, ugakora mundu ni oka tene tondu homa na ngari ya lift, kana ni oka tene tondu ni makwendaga gucamania na mundu ungi, kana ni oka tene tondu wa itumi different. Direciria majority of us came to seek the face of the Lord this early morning. Amen. Ukire gwetha uthio wa Ngai rucini ro muthi, na ni no ihoya riakwa ingikihoya tondu you have maintained your focus. Focus yaku ni maintain it no kamenya kiria urorereirie ni na ni no ngikuhoeire Ngai agwikia maundu mega na Ngai akinyanirie ririririe ria ngoro yaku. Amen. Kuri andu aingi makoragwo marorereirie maundu ngurani. Kwi mundu ukire guku ni tondu wa kwenda gucamania na mundu fulani na ni agucamania nake na ni ngihoya wiririria wa ngoro yake ukinyanire naguo no ugukinyanira. They will meet because that is why she came. Mwathani agoco. Gitumi kiria gitumire mundu ucio oke nigetha macamanie na mundu fulani na ni ngukorwo ngihoya nigetha ati mundu ucio ndagatire moke macamanie. Koguo mundu ucio ni akuhingirio wiririria wa ngoro yake. Kuri ungi ukire nigetha one uria mwikaga na ni ngumuhoya njuge Ngai agikinya hindi ya gukinyaniria meririria ma ngoro cia andu mundu ucio akinyirio riririria ngoro yake. Na riririria ria ngoro yake ni gukorwo riri huthu muno tondu riria gucamania na mundu kana riria guka kuona uria mureka kana riria guka kuigua, that person will meet the need. Mundu ucio ni agucamania na ibataro ria ngoro yake. Mwathani agocwo. Woe unto you angikora maundu ta macio nimo makurehire. Ndina kieha ni tondu angikora maundu macio nimo makurehire, twakihoya maundu macio ni ukumona na ni magugukorerera. Mundu ucio gukite gucamania nake, ucio gukite nigetha wono humbite nguo, you will meet those things. But woe unto you, kieha ni kuri we tondu maundu macio makirithi muno. Hallelujah. Maundu macio marithi muno. Kuri ungi okire akienda gucamania na Ngai. Hallelujah. And I will pray na ni magohoya juge mundu uria okire Ngai gitumi kiria kimurehire urocamania nake, and God is going to meet with you. Ni gucamania na guoko kwa Ngai na wega wa Ngai. Kanitha otawe kana ta mutungatiri ungi wothe ndanahoya maundu maingi muno na makaga gukinyanira. Yes. Gahoya maundu maingi miaka mingi na makaga ke kinyanira. Kaikiriria tungatiri aingi a radio na TV na magakiuga ni ukorathimo mara hiyo na magakiuga maundu na ngegwatira na ngahutia TV na nganyita radio ngamekubashiria ngakoma Bible ndimigite mitwe-ini kishiria maundu macio no magutuma ndathimo. No, unfortunately maundu macio makaga gukinyanira. Ngakora ndirarathimo. Ndakora ndirarathimo then ngeyetha ringi. Gikatoria hana ekire ngajia gucaria what could be wrong. Ndiwe kana muri mwetha mbeca nyumba ciurite. Nimwe ya rogano rimwe ithui nie ngikura nigwakoragwo na nyumba citu tondu ciari cia ndoro nitwekiraga gatheti. Koguo ingionire gatheti ni ndakenaga muno. Tugacoka tukaringia mutu wa ngano. Nĩ moyo guo? Tukaringia mutu wa ngano ndio ni kuiya tondu mami ndangikurekereria angikora murari ya ngano thutha wa hakuhi mwaka mugima ri. Koguo mami ndangiakurekereirie gutumira ngano uru. Koguo ni kuiya ukaiya ngano ukaringia igathondeka ngamu. Ugacoka ugekira nyumba. Nyumba yaku igakorwo ina ruthingo ruthaka muno na thiini onogoro ni ya ndogoro.
no ne mone data ile besha na data besha gikoro ne ndendaga gucietha na nge imagine no gukoro kwina mbia yoete ikaingira na girie yo mwatukaine wa nyumba. So I had to do something. Na no nginya ingiatharirie nyumba yo yothe. There was no choice. No nginya ingiathire karatathi kamwe ngarora kamwatukaine ngarora kuria turatathi tugucitio nyone kana ni nguona mbeca ciakwa. Kanitha kwĩ hĩndĩ tuhoyaga Ngai no gakora maundu matirekika. Ugakora uria ukwendaga. Atumia rĩrĩa matete shafi nĩ mendaga magetha magacoka magakinya hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ya kinya rĩu magakorwo nĩ gwĩka general cleaning. Hũre nguo ciothe nigetha ndĩciore mĩhuko. Njoke hate nja yothe nigetha njĩke atĩa? Nigetha nyone kana rĩngĩ no ikorwo igwĩte nja. Njoke thambie indo na indo nyũmba yakwa ndĩmĩbange ũndũ ũngĩ mwerũ, so that I see kana nĩ nguona kĩrĩa gĩakwa kĩũrĩte. Sometimes we pray to God. Rĩmwe nĩ tũhoyaga Ngai na tũkona gũtina cokio, and this is the time that you sweep your life. Hindi no nĩrĩo ũhataga mũtũrĩre waku. Hindi no nĩrĩo ũtuaga nĩ gwĩka general cleaning thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. I want to seek the face of the Lord. I always tell people, if you do the same thing, the same way, you expect the same results or the same answer. Okay, kaithabu kuma iguru kwe mathabu twekaga githomo kĩngĩ tũrathamana Bwana Maina ukaheo kĩũria kĩmwe gĩa ciũria kĩa max 30 rĩu gakorwo kwambĩrĩria harĩa iguru nĩ tuge nĩ mathabu Maina witũ kĩrathi Maina twambĩrĩria harĩa iguru ukaheo ithabu ũgaikũrũkania na ithabu na wakinya haha thĩ ukamenya this is a wrong answer. Ũngĩambĩrĩria rĩngĩ o ũguo you will get the same answer. Harĩa kĩanda kanitha. Today I want us to look at life differently. Hallelujah. Tondu nĩ hoete na rĩngĩ no kagaya nja, then I want us to focus in a different way. Hihi nĩ kwambĩrĩria nyambĩrĩrie ũru na nĩkĩo ndĩrahĩtia. Kwĩ mathabu twekaga ndore twathomaga hĩndĩ ya tene metagwo Bodmas. Bodmas maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ithabu rĩna gũtara lena kuongerera, sijui kama mnajua ithabu lena gũtara, lena kuongerera, lena kuhũra maita, lena brackets kũu thĩinĩ, are we together? Na kũrutithania, lena addition, lena subtraction. Ithabu rĩu rĩtagwo rĩa Bodmas. Na Bodmas nĩ kuuga atĩrĩrĩ, brackets of division, multiplication, addition, subtraction. Ithabu rĩu ũngĩahĩtirie ithabu rĩa Bodmas, subtraction no igwe nĩyo mũico, wambĩrĩrie na kĩ? Wambĩrĩrie na ũrekererie na bracket. Ithabu rĩu nĩ kũgwa wagwa kana tiguo? Na nĩkĩo mwarimũ atwĩraga use the formula brackets, that is the Bodmas bracket of the wambĩrĩrie aikarore na of wambe wĩke of ũikũrũkanie nĩmwe ndĩmwĩraga maũndũ mangĩ maritũ mũno no Ngai nake nĩguo arenda mũigue. Tondũ let me tell you, if you do the same thing the same way, expect the same results. Niki kiguhoete Ngai. What is that you have prayed unto the Lord and it has not been answered? And now it has taken time. Na nĩ ũhoete Ngai kahinda kanene mũno. You have focused, you have written it. Nĩ woete bahasha yaku, ũgaikia 10,000, ũkandĩka kũu thĩinĩ, Ngai hingĩria mabata maya. Ũgakĩona ũguo gũtire, ũkaruta igongona, ũkona ũguo gũtire, ũkaruta rĩa njino, ũkona ũguo gũtire kĩka. Ũgathiĩ ũgaturia maru kĩgongona-inĩ, ũkona ũguo. What could be wrong? Maybe nĩ wĩkĩte ithabu ũrĩa rĩtagĩrĩire. And maybe that's why you are seeing a different answer. Kanitha kũrĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩra. Rĩmwe tũinaga na nĩ tũrũhũthagia mũno tũkĩrũina. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe watahithirie Isiraeli tũremeka Babuloni ũcio. Agathamakagĩra kanitha ngoro mũtiũĩ Reverend nĩ mũthamaki thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ gũthamaka athamakaga. Hallelujah. Reverend nĩ mũthamaki thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ gũthamaka athamakaga. We nawe wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũthamaki gwaku na nĩ gũthamaka ũthamakaga. Hĩndĩ ĩmwe
tene kwari uthamaki uria wathamakaga Babuloni watahithire Israeli kuria thamaki maikarite guku thi na nĩ magũtahithia ciana ciao citũre ciĩ ngombo bũrũri ũyũ. There are kings here, there are parents here, magũtuĩka athamaki na nĩ athamaki already na nĩ marathamaka no kũrĩ na thĩna tondũ athamaki acio nĩ magũtahithia ciana ciao citũre ciĩ ngombo bũrũri ũcio. It is unfortunate. Mutungatiri ciana ciake ikiwa kanitha, they don't know the church. Na nĩ mũthamaki mwega, akioneka nĩ mũthamaki mwega, no ciana ciake nĩ gũtura ciĩ ngombo cia mehia. Nĩkĩ? Tondũ mũthamaki ũcio nĩ ũcio turauga hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni watahithire Israeli atũre ngombo. He did not tell them the truth. Ndameraga ma nigetha amakenie. He was not telling them the truth because he wanted to be friends to them. Ndendaga mokire tene, ndendaga mathie nyũmba-inĩ ya Ngai. Where are they today? Ciana icio ciaku tondu we muthamaki ũmũthĩ, what do you tell them? Which direction do you show them? Umana hĩrĩria iru ndoini endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ gĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũti. It is your responsibility to sit with them. Ukamera mũrĩithi na mwangi kwĩ hĩndĩ gũgoka andũ makenda kũmwamũrania. It is you to tell them. Mũthiũri ũmwe akĩoya kamũtĩ kamwe agĩkaunanga mbere ihĩ ciake, agĩcoka akĩoya tũrĩ tũtatũ agĩcinengera agĩcira geria ikuna ikĩremwo nĩ kuna, agĩcira nĩ mũno ũguo mwana mũno kuna ũguo nĩguo na nyuma gũtũra mũrĩ kĩndũ kĩmwe. Hallelujah, praise the Lord. Mũgũtũra mũrĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ hĩndĩ mũgatorio. You will always be one. Negeria pegi icio ici haha nĩ nyingĩ na nĩ njega, tirĩ goro mũno. Kĩmanengera yarĩ ĩmwe kĩmwĩra una mũnene kĩune kiuna. It was very unfortunate. Agĩcoka agĩcitua cirĩ ithatũ. Kĩmwĩra rĩu mũnene geria kuna ici ya kuna na kũgũrũ kĩrimũ nawe Mwathani agocwo. Kanitha ngwatanĩro itũ nĩguo hinya witũ. Hallelujah, hallelujah. Mwathani agocwo. Ngwatanĩro itũ nĩguo hinya witũ. Mũnene gaka gekamwe arakanyitaga gekatia ĩcirĩ ithatũ nĩ araremwo no atũmĩrire kĩ magũrũ no etire mahinya mangĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kanitha ngwatanĩro yanyu nĩguo hinya wake. Mũngĩkamenya ũguo ndũkareka mwana wanyu kwacukanĩrĩrwo. You will not allow it at all. Ona angĩgakorwo ekĩte atĩa. Hallelujah. Ona angĩgakorwo eka atĩa. You will fight for your brother. You will fight for your sister. You will not allow it. Yes. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Rata witũ, where are your children now? Where is your wife? Where is your mother? Mwanyweko, fafa wanyweko. Gĩtũmi ya Isiraeli matawo. Nĩtondũ nĩmarĩire indo irĩ thaahu, na Ngai akĩmarekereria thũ. Tondũ wa kũiya maathani make. Gĩtũmi ya Isiraeli matawo. Na ngui kana mwe crusade ni oguo muone ngui na ngui tire thoni ngui ni ire thoni acha ciro marageza cigana
Mirongo emwegegia ke. Emwegegia ke. Muruke. Ninyo moiga timie. Emwegegia muruke shiruma na gira nyinge. Na itire thoni kwaja ciria gakambi. Ukikarota na ngui ucio ni roho wa umaraya. Kiona mbwa wone ngui thini wa kiroto giaku whichever type ucio ni roho wa umaraya. Gitomi Israeli matawa gitondo ni marire inde dahu wehia inde inde dahu waganu inde inde dahu. Hallelujah. Amen. Omala inde inde dahu nakeka yake malekere yadu yawa kweya manani make. Hallelujah. Amen. Kiota nambwa woni roho wa ukahaba, roho wa umaraya. Roho wa umaraya ambao upatikana katikati ya watu. Na yeye Mungu huwa anakasirika akiona ule roho umeingia katikati. Ukiingia ndani ya kanisa, Mungu huwa anakasirika na yeye anawaachilia adui. Ngiya marekagiriria ru. Ugo nugo turathoma ibuku ria Judges. You know that, sir? Yes. Atemaka kamehia na kegeya karahura ruriri. Lukamo okirira. Makahurwo muno, makerira, marikia kwirira ale, makahera mehia mao, ngeya gokiriria a judge akawa mahonokia. Magacoko ringi. Rugo ruria tuina ngatiriri, ndakaire Jehova. Ndakaire umwiki. Yona kataiganira, ganiro nekayo. Hallelujah. It is a process. Mundu akeheria agakaira Jehova. Jehova akamuririkana akamurathima akamuhe otoga agatoga akaneneha akariganirwo ni Jehova oheanaga. Jehova nake arekagiriria thu. Niwe Ngai ajuka we mwene gukwataki it can be very painful for you. Kugwa kurekagiriria tumundu akurekagiriria tumirimu twawana tuhoma turimu you suffer the consequences. Ugakiherithika nana ciaku ciothe igatogota. Ukamura maembe mothe ugiye kureka wakora mena kigunyo thiini kumene Ngai ukurekereirie memenyi ni tondu wa waganu waku na kenga yake makereria thu yendo waku ya manani make. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Kanitha kora no to understand, if we can understand na tumenye wega wa Ngai na tumenye uria Ngai arenda ndamwira atia, if you do the same thing the same way, expect the same results or the same answer. Ugoreka unajua vile unafanya. Ni unamenya ulio hoete. Ni unamenya ulio muikaraneti na Ngai. Ni ulio mutwaranete. Na miaka une ya 10. Change your style. Hallelujah. Amen. Shetia ke? Shetia style. Shetia hanini. Urolia tiriri. Hata nyumba yako yote. Ugorone magato ni wikirete kuri. Marute bothe. Ya toe yote. Roho wiru. Daimono shiomuke. Shiomuke. Because maybe when the kihigo gya kuwe mwene. You become your own gate. We hingiririe kirathimo kia Ngai. Wega wa Ngai ndungimukinyira. Murikanire muri ukagatha emwe kanitha-ini. Nginya riu kuri andu matari marakinya kanitha-ini. Na ni tuhoire. Wiki ndo twetaga getagwo prep. Andu mathiaga prep. Prep yathiagwo ki? Very early in the morning. Kuri andu mathiaga preps. Magacoka makagwa kigarani. Ungimera atia? Na kigarani ugiukaga mwisho wa mwaka. Na prep ethiagwo o muthenya kiroko. Tugikina haria mwisho ri mundu akona ndaraona maundu mamwe. Ndaramenya maundu mamwe maria mwathomire. Niki turanegire guka preps. Hindi kaundu kau twaka discuss ni kiroko. Tukirite rucine tene. Thaa 11 tugikira thi tugicithiururi tukidiscuss undu ucio. Na riu kigarani ni kurio kirorio haria. Hallelujah. Kanitha-ini muikarite guku thi ni preps muri. Hallelujah. Hallelujah. You are here for preps. Oh yes. They want to be here in the morning. Na service ni haleka. Na matiko etikira kuinuka. Mago ikira gukuthi. Tone malugo kuroshine. Tone marenda kuigwa kia roshine na waigwe kia hwaini. Na kekegeranio gigiuke. Wait for the exam to come. Ulikora mundu haha thiaga atia. Ndangimenya niki tondu ndokire preps. Sure. Daigwire atiriri. Nema ni kuri kurathimo. You will be blessed. But church, you will not just be blessed. Yes. Uhigishe na guhe kindu utadisabite. But you cannot dukihigisha Ngai witu. Oh yes. Kanitha dukihigisha Ngai witu. Ngai heanaga
kiria ni kwagirire. He will give you what you deserve. Na gaitimo ya ngoro hasha timo ya ngoro. He will pay you. No kiondo kianika kuri we etha hata nyumba yaku ukitekiri tiga kumetho hau metha iguru tu acha ona mundu ni ahingicaga ihaba iyo mwaki iri tukamwe inde mwe twathomaga nyenda kumuhe example nigetha mukanyita ngokirire kiroko rimwe tene na gakihariria gathie thukuru na gakihariria gathie gakirikana mwalimu wao hari gaki karamu Mary, police look for my pencil. Cut. Police look for my pencil. Daddy, police look for my pencil. Na pencil eko. Shetia saiyo yangu etha. Tiyo mweda mweda ine. Utaagua wale kanalele. Kanalele guwa ine. Nakita tuko. Yendi. Durukirone kana iguini nikigiki watu rohoete nikigiki watu rawethaga na penzo umana yo hau horo hau uma mwana ni yagosho mundu akora na wetha sabishike shimo ko nduru garuke rorekana mwakina mewani ha hothi bihulio dio na hota gukora ni kuire mwana ni yagosho bwana asifiwe. Praise the Lord. Nduru garuke change your style kiwi kala ugore karete atendie nigurathimwo ni Ngai niki niguthiaga kanitha tene na kuina ngathi nai gacoka ngathi na mbere na maundu makwa maundu macio maku ringi ni momena kihinguvia maundu maku. Haleluya. Tondu ni umenyerete tondu ni wamenyerire maundu ni kawaida sadi niliokaga ukagarurira sadi woka nigithiaga kanitha me go to church kanitha gwika undu wakwa rimwe ndirenda kagwika. And I wondered why it is not working. Garibu muno nikikiragiria the work. And I changed many styles. Maina wana ndari ngikwendia gakari. Likini nyona ngani kuhirenda da kwendia gakari kwa KX. Gaki kigerado ni ndirenda kwendia gamtawira na ekuguniga da nduma igwe nigetha tupe kana magokego. Na riu ndirenda kwendia gakari mundu kona matiragura. Mutumio mwakijira tirire. Mundu ni andikana hahathu. Na thutha car for sale. Ngiona hatirathi wera ngiandika quick sale. Tukishamanya na maina kejera wekira gari hau quick sale ona gutiri kundu ethia kira tani gigitura hau na ndiagorirwo. I decided to change the style. Mathali ya worship ngikona gakari fara ngikahakara ngiwega ngikagemia wega ngishoka ngihituka ngari ringi muno vua andu makenje kure gakari kau nurendia. Hallelujah. Tondu nda change my style ni mabia kuna ni gakari gathaka kumbe ni gakari karugamite wega makiambia kwenda gukagura. I changed my style. Kanitha ni uhoete kahinda kana muno no hoire the same thing kaikiria muthuire araga gugucokeria niki. Change your style. Oh yes. Hallelujah. Amen. Change your style. Menyerera maundu maria ureka. Hallelujah. Amen. Menyerera rikiriri utigana na maundu ukaga kanitha-ini ugeka maundu sawa wacoka maundu-ini maku thoko-ini ri kwaria waragia uria waragia mbere kwina ugaruruku wagire kuma wahonoka hena ngurani kumarete kia mwathani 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 nakuyanithayaga erudie ndiaga nakuyandaiyaga erudie ndiaga nakuyandaiyaga erudie ndiaga hena ngurani kumarete kia mwathani mushene koina erudie ndikoyago mushene dalinago erudie ndikoyago mushene dalinago erudie ndikoyago hena ngurani kumarete kia mwathani ruduro dari ndurite karama nitwinde muthurire chugwa ko muthuri ruduro dari naguo erudie ndikoyago ruduro dari naguo erudie ndikoyago ruduro dari naguo erudie ndikoyago hena ngurani kumarete kia mwathani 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 hena ngurani kumarete kia mwathani. Praise the Lord. Nakeo na
na barada linasio Leuni diruaga barada ruaga leuni diruaga barada ruaga leuni diruaga ena gurani kumanate amwani. Hallelujah. Because I want to tell you something. Ona gikoro wina hinya tiende wale wamena hinya mahotana. Ona tiende wale moyo gutengera muno. Tiende washitio mahotanaga. Nikushetia masheteke. They are just Georgina we niwe umire mwalimu ugituika mutungatiri. No mushamani na mundu ona hena ngurani. Hindi ya wale mwalimu na niwe mutungatiri. No mushamani na mundu akwire na tiuria dako ali mwalimu athomithanagia nao ri. What can they say now about you? Can they note a difference? Kana igeroreria mwali na rio staff room norio na ne wahonokire. Then ndura hoya Ngai agwikire maundu. Do you think it will happen? If you do the same thing the same way, expect the same results. Amen. Praise the name of the living God. Mother ni agosho. Udusho leka. Ihoya ni murahoya. Mundu musho leka. You know, it is very painful when I teach you, when I come here and I dedicate. Nile ndĩraturia maruga hoya, kera Ngai ndagũthaitha, uhe kiugo kia andũ acio. Ndukahe kiugo kĩrĩa kĩrahunjĩtio nĩ ng'ania kana ng'ania, uhe kiugo kia andũ acio, Ngai akahe kiugo. Ngokanga kwĩra. And I expect to see a change in you. Gashokaga para sade ĩno ĩngĩ, ona ĩno ĩngĩ, ũrĩa ũrahanaga. I feel a failure. Jiguaga hotetwo, jiguaga ndĩ mũndũ ũtarugamĩte wega. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ngwĩrĩte. Ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ gũkwĩrĩte arakwĩrire wega. Ngacenjia, ngatua rĩu ndigũkwĩra na kanua, rĩu ngũkwĩra na ngirathi. Ngetia ngirathi cigana ũna haha. Ngakwĩra maya nĩ maĩ. Nĩ gwĩkĩra tũrekĩra kĩndũ kĩe. Na maria moru tutigũita. Nĩ magũthiĩ no kuongerera tukuongerera. Maria moru magathira. Thutha wa ndagĩka nini ũkona ngirathi ĩyo nĩ yacenjia. Nawe wĩikarĩte hau. Nĩ ndĩroka ngagũitĩrĩra. Getha kana nĩ kũhitia ndĩrahitia. Reke ũitĩrĩrwo nĩ Mũrĩithi. Kana nĩ kũhitia reke ũitĩrĩrwo nĩ Jeremia. Aca reke ũitĩrĩrwo na Sheri. Keciria nĩrĩo ũgũcenjia. Ũgacoka ũgakorwo ũrĩ o ũrĩa ũrarĩ nginya mbere. It is the high time you change. Amen. Hallelujah. Amen. It is the high time you change your style. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ hinda rĩa gũcenjia kĩ? Style yaku. Okorwo nĩ ũronaga angĩkorwo maũndũ marĩa wekaga tene no moreka, cenjia. Change. Yes. Na waka gũcenjia, expect the same results. If you don't change, expect the same results. Ngai waku mũoĩ atĩa? Mũkinyanĩtie ha? Nĩ kaũndũ karĩkũ kau gatũrĩte gagũtigithĩtie na thutha? Nĩ kaũndũ karĩkũ kau gakũgucagia na thutha? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũhoire mĩaka ĩyo yothe na ndũrawaka? Maybe you're doing the wrong thing. Camania na mũtungatĩri, mũnene mũtungatĩri. Na nĩ mwendo ũngĩ mekaga nginya tene. Akamwĩra niĩ indo ciakwa nĩ heanĩte na indo ciakwa nĩ ndutaga. Na gũtirĩ mũthuri wĩrĩte Ngai ũyũ Jesũ ũguo. Atĩ indo ciakwa niĩ nĩ heanaga na ndeka. Akĩrwo rĩu nĩ ũtigĩtie ũndũ ũmwe. Thiĩ wendie indo ciaku cio. Change your style. Atĩ niĩ nĩ njĩkaga maũndũ mega, ona nĩ njĩkaga mawathi marĩa mothe meka. Akĩrwo cia nĩ ũtigĩtie ũndũ ũmwe. Thiĩ wendie indo ciaku. Wĩke atĩa? Ũnengere athĩni. That was the secret. Kaũndũ karĩa atigĩtie. Find yourself ira Ngai. Akurore. Athuthurie ngoro yaku. Amenye nĩkĩ ũtigĩtie nĩgetha mumeranie ngoro nake. Hallelujah. Hallelujah. Tondũ reke ngwĩre kanitha. Ecclesiastes nĩyo koherethu Mwangi. Kenda. 11. Tuthome ibuku rĩa koherethu kenda. Koherethu kenda. Tuthome kuma mweri 11 gatiriri. Reke mahungurie. Na tuthi twagĩrĩire ikũmi kana 11. Twambĩrĩrie what we do. Twambĩrĩrie 10. 10. Koherethu kenda. That is Ecclesiastes 9 as we finish from 10. Koherethu iriganĩtie na kĩ Mwangi? Iriganĩtie na Proverbs. Ina kũrĩa mwena ũngĩ wa mũico. Iriganĩtie na Isaiah. Songs of Solomon. Koguo thutha wa Isaiah. Ĩrĩa ciria twĩ hamwe. Koherethu kenda. Mweri wa 10. Reke mahungurie. Koherethu nĩ hithaga mũno tondũ mũndũ ndũĩ nĩ kanini. Mũndũ athiaga ũkahĩtũka agakora. Mũndũ agathiĩ agakora.
agakora kemwe no yugi nimahumburia kenda mwarĩ kũmĩrega atĩrĩrĩ nimahumburia kemahumburie kũherethu kenda mweri 10 ũrauga atĩa amaino na atakĩrĩ arona nĩakuona nĩona maũndũ aingĩ matiendaga kũgwetwo mamenyeka matiratiendaga no ũkore mũndũ ahumbũrĩtie Matthew na agetua nĩona biũ nĩgetha ndũkamuone humbũriai nĩ ndamũhe kanya tigai na mwaki humbũriai mũndũ akũraga maitho thĩinĩ wa Matthew na tikuo tũrĩ haya thondeka ekuona ndarĩ kuo mwarimu agĩthiũrũrũka agakora Matthew tũthome Kũherethu kenda mweri 10 ũroiga atĩrĩrĩ Kũherethu kenda mweri 10 ũkauga atĩa o ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku-rĩ gwĩke na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo nĩguo gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ 10 ũkauga atĩrĩrĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya. Haleluya. Mwathani agocwo. Ta igũrũ kĩrĩkanĩro kĩraiga twathiĩ ihenya gũcindana. Who will win? Mũrecindana wagĩrĩirwo kũhotana. Nĩ tuge wena ihenya. Ta igũrũ kanitha ndũraiga mũthikĩrĩrie. I want to finish with very few words. Just there. Twathiĩ ihenya-inĩ ndikimaici torĩa tũrĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ gũcindana ihenya kĩharo Kariũki tondũ wĩtuaga wĩ ihenya. Na wewe ũretwo tondũ wĩna mĩtaco mĩnene-rĩ nĩmĩkũnji. But is another style. Mwathani agocwo. Gĩcoka ngĩmenya ũndũ ũngĩ atĩ andũ arĩa hĩndĩ ĩmwe thungura na nguru nĩmathire gũcindana ihenya na nguru ĩgĩkorwo ĩna mũbango mwega na ĩgĩkorwo ĩna mwĩcirio mwega tondũ nĩciarĩkanĩire tondũ nguru nĩihanaine ciothe-rĩ ĩmwe gĩikara kilomita ya mbere ĩrĩa ĩngĩ ya 5 ĩrĩa ĩngĩ ya 6 ĩrĩa ĩngĩ finish line no waigua nguru nĩciikara mũtinyite wega nĩ ngwenda andũ 5 haha nguru 5 haha apana wendo ni nguru wenwe thungura kuona ndarĩ kuo mwarimu agĩthiũrũrũka agakora Matthew tũthome Kũherethu kenda mweri 10 ũroiga atĩrĩrĩ Kũherethu kenda mweri 10 ũkauga atĩa o ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku-rĩ gwĩke na kĩo nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo nĩguo gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ 10 ũkauga atĩrĩrĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya. Haleluya. Mwathani agocwo. Ta igũrũ kĩrĩkanĩro kĩraiga twathiĩ ihenya gũcindana. Who will win? Mũrecindana wagĩrĩirwo kũhotana. Nĩ tuge wena ihenya. Ta igũrũ kanitha ndũraiga mũthikĩrĩrie. I want to finish with very few words. Just there. Twathiĩ ihenya-inĩ ndikimaici torĩa tũrĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ gũcindana ihenya kĩharo Kariũki tondũ wĩtuaga wĩ ihenya na wewe ũretwo tondũ wĩna mĩtaco mĩnene-rĩ nĩmĩkũnji. But is another style. Mwathani agocwo. Gĩcoka ngĩmenya ũndũ ũngĩ atĩ andũ arĩa hĩndĩ ĩmwe thungura na nguru nĩmathire gũcindana ihenya na nguru ĩgĩkorwo ĩna mũbango mwega na ĩgĩkorwo ĩna mwĩcirio mwega tondũ nĩciarĩkanĩire tondũ nguru nĩihanaine ciothe-rĩ ĩmwe gĩikara kilomita ya mbere ĩrĩa ĩngĩ ya 5 ĩrĩa ĩngĩ ya 6 ĩrĩa ĩngĩ finish line no waigua nguru nĩciikara mũtinyite wega nĩ ngwenda andũ 5 haha nguru 5 haha apana wendo ni nguru wenwe thungura nawe ũkaha nawe thiathia hau mbere nawe hau na rĩu wenwe tũracindana ĩgĩkorwo ĩna mũbango kũrĩ ũndũ ũmenyete atĩ ti andũ arĩa mena ihenya mahotana ĩno nĩ thungura no ũyũ na nĩkĩ mareka nĩ gũcindana maracindana ihenya no ti o mahotanaga na twambĩrĩrie ihenya-rĩ niĩ nĩkĩ yũyũ nĩ gũthiĩ ateng'erete akĩona ũyũ arĩ o mbere ateng'erete akĩona ũrĩa ndũteng'erere agĩthiĩ ti andũ arĩa me ihenya mahotanaga. Haleluya. Praise the Lord. Kũrĩ ũndũ nyonete thĩinĩ wa thĩ ĩno kũrĩ na ũndũ ũngĩ kũrĩ na ũndũ wa gũtiga waganu kũrĩ na ũndũ wa gũtiga wĩhia. Haleluya. Andũ acio nĩo marahotana. Kũrĩ ũndũ nyonete thĩinĩ wa thĩ ĩno thungura cigĩcindana na nguru ti arĩa mena ihenya mahotanaga ihenya kĩhĩtahĩtano kĩrahotanwo nĩ andũ mamenyanĩte na Ngai nĩguo kũigua kĩro. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Kwĩna wisdom ĩngĩ ĩratũmĩka hĩndĩ ĩngĩ ota hĩndĩ ĩyo-rĩ thungura-rĩ
na kebure makirana marathie kuhikia muhiki wetagwo Teri na marikanira ri makiyirwo giti haria makirwo ri ogaikarira giti kiu mbere niwe ogekatia niwe kahotana thungura kebuge yo kagikegitira mutingo thungura yo kiratania gitengera agethio gitine okajikarire no ahikanirie let us show the change your style. Will I change your style? Hallelujah. Kuna ndo nonete goko thino ateke heta no getira hota no yale amena ihena no yale amena getana kaiwa. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana ni yamosho. Amen. Thungura ndetikagia ati ukirira no shine thai komina moya ashoka thi nigetha akagia na muhiki ene moikarathi akajikarire ndirete na mundu kebua kinuka na muhiki kuri ndo nyonete kwina ndo wa kuhera mehia. Amen. Kwina ndo wa gukira kuigana na wendi wa Ngai. Amen. Kanitha kuri thiri menyete kuri ndo wa gutigana na mehia gutigana na rumena gutigana na muku ushoka kwandika kiondeki gyaku na ndemu anene. Amen. Kionera kinyanira. Hallelujah. Amen. Bwana ni yamosho. Amen. Kuri ndo nyonete gukuthi ati aria mari ihenya tio mahotana ke. Hallelujah. Kwina thiri yike. Hallelujah. Amen. Kanitha menya ingirie wengi. Hallelujah. Amen. Yeni. Na mara wana mokora thimwa. Poka. Kuri ndo nyonete ashatio mara rari. Amen. It's a difference. Kuna nduke mweru. Kuna thiri yike. Mwaki mtothi na mbere. Naigatiriri. Ona aria mahota. Wala tukenda. 11B. Ona aria mahotanaga mbara-ini ri. Ti aria mari na hinya. Eli. Acio mahotanaga mbara-ini. Ti aria mena ke. Ti aria mena hinya. Asa. Hende mwe. Etagwo tendo ikararo-ini. Eno ndungu. Guo. Sigetisha na thungura. Sikira na mimi naweza kukuvuruta. Kamera wezi. Kama ni saa. Nio kushie. Gethie nitukugucaria. Gethie mwana ule oki. Na makagucaria ri. No makagucaria ne thungura nao. No ngegucia ule oki. It's obvious. Niguo. Thungura ni muthenya utanakinya wa kugucaria. Agikora njogu. Kamera ni no kugucie. Ni de sawa. Kamera ni ndo ngegucia. Kamera no kugucie mani. Kamera ni ndo ngegucia. Sawa. Rocio tha ithano ni tukagucaria. Mukanda. Kimuhera muka? Agicoka agithie. Kihera nguo ki? Mukanda. Agicoka agikakira. Nitasema go. Daula go ugucie. Agithi mwana uyu. Daula go ugucie. Bas, agioka gatagati. Agitaima. Agieterera mathaa. Agieterera. Tha ithano gikinya na kuona. Akiuga go. Ni amagucaria. Ni amagucaria. Ni kuona njogu maraguca. Njogu ndetikagia akirutwo thinyumu aroretio maini. Guo ndetikagia akirutwo maini aroretio ki? Hindu areciria no uramugucia. Njogu akiuga ni uguo. Na akiuga ki? Na akiuga kireke kamukanda ka. Agithikwe njogu no akiona kimura ni ndona munene no ugucie. Agithikwe nguo no akiona kimura ni ndona ki kuri undu nyonete thino kuri na thiri thino wa mutumia. Hallelujah. Kuri na thiri yeho kuri na gathiri kage toguturia maru na kuhoya tokuruta magokona tu asha kuri na guikara kuringana na wendi wa Ngai witu. Hallelujah. Kila mwiciria ati hakiri nicio kuikara gyo geciragia ati ni menyete undu ni ndathikanitha ndainari kucheza ni ni kurathimo ikarai kuringana na wendi wa Ngai. Kuri na thiri yo thiini wa mutu. Aria magwikara kuringana na wendi wa Ngai. Uria Ngai arenda maikare. Acio kindu giothe magatia muhuro wa riua na kione makana ngera riua. Kuri andu makurathimo tondu kiria giothe mukenda guku thi nigetha wendi waku na wa Ngai
cikoro ciana-inĩ ikaga kũringana na wendi wa Ngai. Rora ngoro yakwa Mwathani, mĩthuthurie no mĩthambie. Haleluya. Mĩthuthurie, mũthuri arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo cigana 19:21, if you want to be perfect, go and sell all your possessions. Taigua mũthuri ũyũ aramana na Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 19 ngĩrĩkia. And Jesus replied, Mathayo 19:18, which one? The man asked. And Jesus replied, you must not murder. Akimwera amwerete ahingia maathani ma Ngai. Mathayo 19:18. You must not murder, you must not commit adultery, you must not steal, you must not testify falsely. Honor your father and mother. Love your neighbors as you love yourself. I have obeyed all the commandments. The young man replied, what else must I do? Mwathani agocwo. Amen. Thoma Gikuyu. Niĩ ngũthoma Luka 18. Thoma Matthew 19:18. Matthew 19:18. Thoma. Mathayo 19:18. 18 irauga atĩrĩrĩ. Mathayo 19:18 uga. Irauga atĩrĩrĩ. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ marĩkũ? Jesũ akĩmwĩra, maathani marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaiganĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, tiaga thoguo na nyũkwa, na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake mũthuri akĩmũcokeria atĩrĩ, nake mwanake ũcio akĩmwĩra maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie. Igwe kanitha ta Ndorai kandi ole ciria hanaga atĩa macamania na Jesũ amwĩra ndenda kũrathimwo, amwĩra hingagia maathani, amwĩra ndenda mahingagia, nake akĩmwĩra nĩ marĩkũ? Akĩmwĩra ndũkanoragane, angiona matimoĩ mothe, ũngĩmera mauge matimoĩ ta Ndorai na maitho piũ thĩinĩ. Karanja nĩ maathani mothe no magwete uge kuma rĩa mbere nginya rĩa mũico. Dede no gari kando kiuga ki mothe kiuga ndi moyo mothe kiuga na mone maya ndi marometie akikimuria ni atia ungi kwina thiri ingi Mwathani agocwo. Amen. There's another new thing. Hey ni kiki ndiga nake Jesũ aigua ũguo akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩtie. Ona inyuĩ kanitha Ndorai na maitho manyu mũtindore mũtithie gũthoma na nĩ mũgũthoma ndathie we niwe takundorete mundu waku rimwire mutugatiri rorano ukaroro sa ona ngehitha na master no ndirakuona nake George akimarora maitho-ini amarora gu maitho-ini akiona mwanga matiari makinyanirie uria mendaga thiini wa miturire yao akimera ni mureka wega ni munyitirire kanitha ni mwakite kanitha ni murahotha ni muraruta icunjĩ cianyu cia 10 no kuri no ndumwe mutigarĩtie akimera nima nĩ mũreka maũndũ macio mothe. No, you need to change your style. Tondũ kũrĩ ũndũ ndorete thĩinĩ wa thĩ ĩno ti andũ arĩa mena ihenya makinyanage, ti andũ arĩa mena hinya mũno mahotanaga mbara. Nĩ kũrĩ na thiri ĩngĩ ĩratũmĩrwo thĩinĩ gatagatĩ. Tondũ Njogu nĩ akwĩre ũguo, no akwĩre niĩ nĩ ndĩ hinya no nĩ ndĩragucĩrio no nĩ wa kabuku. Ona ũngĩthiĩ kwĩ Nguo no akwĩre nĩma kwanja Nguo ngwĩciria nĩyo yandĩkĩte haha ĩkiuga nĩ ndĩkĩtie kũmenya ti arĩa mena hinya mahotanaga. Imagine Kara rũgama agucĩtio nĩ mũrĩithi. Kara ena ũira atĩ ti andũ arĩa mena hinya. Kanitha onawe gĩa na thiri atĩ ti andũ arĩa mena hinya mahotanaga bara. Mũthuri ũcio akĩrwo nĩ ndĩrona nĩma no kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩtie. Rĩu wĩthiĩ ndigũkwĩra nĩ ũrĩkũ. Au no tiga kũra Kara gũtirĩ na thĩna ona wona ũkĩgucio nĩ kamũndũ kanini ũkamake. Mwathani agocwo. Ine. Ero mũtinaga thuthuria ngoro yakwa.